Kũringana na obitha ũmwe wa rũhonge rwa borithi cia ũgacerũ Grace Ndirango, ciana 20 harĩ iria ihonokirio ciumĩte mabũrũri ma Ngeretha, Amerika, Zambia ũndũ ũmwe na Tanzania. Ndirango nĩongereire kuga nĩ makoretwo makĩamũkĩra riboti cia kũnyamario gwa ciana thukuru-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũthuthuria wa ihinda mbere ya kũhithũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana icio irithamĩirio gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa borithi mwena wa Gĩcũa-inĩ, irahongwo mahũri ma maabitha matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na gĩkundi kĩa FBI kuma bũrũri wa Amerika. Nyingĩ cia ciana ici nĩ cia kuma rũrĩrĩ rwa Gĩcumarĩ, kũrĩa Ndirango augĩte gũtirĩ mũciari ũkũnengerwo mwana, atonanĩtie maratathi ma kuonania nĩwe mwene mwana. Kũrekoerwo aingĩ a aciari aya nĩ ahoitorwo kuma bũrũri tũrigainĩ wa Somalia na matirĩ na maratathi ma birth certificate cia ciana icio. Na toka asubuhi mpaka sasa wanafunzi wako hapa wananyanyaswa, walimu wameshikwa, wazazi wako hapa na hatujui kosa gani wamefanya. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.